ona hindi iria injuru niri onere murume eno he ngari ungirurumie uga he eno kana wone ni aruta ndogo ciothe ni iri mururumire riu turenda mururumire uria mwega ati hindi ciothe ni urikiraga uguo we ukaigua mutwe waku ni uraigua wi sawa ta cia thiko ici ri nginya nduraigua kiruruma it's so quiet you know na no ureka maundu na no ureka yani ngari iyo cia thiko ici no iraderiva wahinya hari uguo ona yathi ndungimenya ngari iyo ni yakanire ni ureitinio ni ukuigua ni iragutwara ni theru ni riu turenda mururumire tocio turenda mundu uyu akahotaga nginya kumenya kaundu karia kangi muputi down ni kariku nigetha agakoragwo na gukahinga mbere etagwo niguririkana ngwire na githungu ugakoragwo ni urathie we proactive ugakoragwo maundu makore ni uramenya kumahita mbere na hau ha proactivity ni ho ngutwarire haria hanguga ngari ni thiaga service onetari to nginya weterere rugame bara you are proactive uria wandikagirwo ni makanika tinye mutoka akanika haria service is due kana ukatindaga ugikona haria we ni uramenya ndukamitwara ni guthuka ugatwara tondu ni yagirire kurorwo nigetha ndikana kurugamie neturie mururumire mwega mururumire otagakuoha handu riu hau niho tukiri riu thabari no ri ni tukiuragia atiriri mundu ekaga atia okay Tabe tuikirie. No twabe tuikirie. Tabe tu digest mau ni maigi. Tabe tukimerie mau. Tori horo wakirugia gwitagwo kweruhia meciria maku no toria mundu gwitwo Catherine tutariria it is very important kuri mundu wothe. Na ti ati ni undu wa andu angi ni undu waku we mwene uhotage kwikuwa we wega, uhotage gwiciria na njira njega, no uhotage korwo ukinyita maundu tondu muturire wina miambato na mikurukiro mingi muno makiria no ungimenya no uhote gukorwo ni urahita maundu mbere matigukuhotomia twabe tuikirie tugicokereria tuthi na mbere na ndereti ndukae guthie haraya. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Good evening and welcome to the greatest show on earth. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Let's go! Wase, iko on. Kila game inamata. Reconnect now. Dial *423#. Urimi niguo munyiginyigi wa gukura gwa bururi wa Kenya. Ukinyita itemi rinene hari utonga waguo. Na korwo urimi wakinyanirio na kio hatari kurora riua. Haha niho ciringi ikomete. Murori wa Kameme TV ino ni tafarira ya Kayo ka murimi haria tuguthomithagia maingi megie urimi na uriithi na maundu matiganite ti mugunda waku na mahiu maku ni magukuhe gia kuria na gia kunywa na matigie kindu muhuko. Kayo ka murimi ni tafarira iri kugunaga we mwiroreri hari gukurehera njira itiganite cia urimi wa kimerera na urimi wa kiriu hari uria ungithondeka utonga kuma tiri-ini o gicunji giothe kia mugunda kiria ungikorwo nakio. Na twakinya guku kabutini check, kofakofoni check,
atiri rutanganja kana gitumi kingigiria gutaririe maingi megi urimi wa muthenya wa umuthi twarana nani nyitanagira na Bataru wa Mwagiro muthenya wa gatatu thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaini akirika gutariria maingi megi urimi na umithio wa ciringi yaguo na haha to kurima tu ni kurima gukumia ni guku gwa Kameme TV muthegi wa rurire. Tugaicokeria haha thiini wa Kameme TV twanjiriria kiumia na kweruhia meciria. If this is not the right topic ya kwanjiriria kiumia ndiwe nä rä kå nigetha tumenye atiriri angikorwo wi hau na wi stuck to njugaga gukorwo wi na thina ti thina, that's not a problem. In fact tuikaga thina is a good ni mwega tondu ngioya undu ucio uoe wega ni ukuhota gukorwo ugikinyukia makinya thiini wa muturire na nikio turathi na mbere na kwaniria na mundu gwitwo Jerry Wang'ang'a nigetha tutaririe ni atutariria wega riu tuma hikinya ria ni hau riu tuguika. Yes riu ri hindi iria twakinya ni twamenya ni twemenya ni tweruhia maundu mothe ni twanyita macio riu turenda kwiyuria atiriri tuguthia atia ikoragwo iga thabari ukanyitana na mundu gutire quick fix gutikoragwo nginya microwave ideas no they don't work in this life, they only work in the kitchen. Hindi iria wamenya tu maundu ri na ni he kaundu twagweta tuiga atiriri ni kuri gender imwe citwarithagia uhoro uyu na ihenya muno na iria ingi magaguyuka kahora na ti kwenda kwa mundu gutire mundu wombetwo thino agakenagio ni thina aca na muno muno thina wa meciria ithuothe tungienda soft life ati ugaikaraga thi uguo nduri undu muru ureciria no maica urathie na mbere namo memega riu ri mundu ni agicaragia mundu witagwo mindset coach. Coach ni amithemba mingi muno ndaigure nginya gwi finance ni kuri finance ni kuri you know ona wa gukuteithia fitness coach ni kuri wa diet ni kuri wa the list is endless na list iroka na mathina maria mothe winamo tugeragira riu ri mindset coach ri egukuoya muthie karugendo na murathie karugendo gathabari kau no muhiuhie gathabari kau no muthie kahora niguo kuringana na riri thabari no nigetha tumithie ri tukumithie ni njitikirite kumithie willingness you know angikonie ni ngukorwo njitikirite ri wa mbere ni menyete he handu ngwamite meciria-ini makwa na gukwama ni kuga atiriri ringi ni njiguaga manie ta itara progress taitarathie na mbere na oria ngwirire muturire change is very constant niguo yumbitwo uguo niguo tumbitwo uguo niguo maica mombitwo angikorwo ni uraigua ni ukwamire handu ri ni ugucaria mundu ucio witagwo coach wacaria mundu ucio witagwo mindset coach ri mugagiikara thi nake mugakiambia gwiciria atiriri ndugameire haria no nie ni ndirenda guthie haria niho harangenia riu ri hindi yo mukwanjia gathabari mwanjie uncover kuhumburia tumitugo twanekika to patterns mwanjie uncover patterns na pattern ici ndirario horo wacio ri ni maundu maybe waneira nie ndiri I'm not good enough ndiri mwega anga first born yothe ni tuguka kirathi kiu na no amenya first born manya kirwo ni deputy parent kiu ni tuguka ugacoka ukoiga atiriri na ringi ni wewe yiraga na ringi wanerwo nie ndiri mwega nie ndingihota nie ndingika ona gwitu ri kwiragwo atiriri ati andu aria othe metagwo Jerry ri mathiaga andu aria othe metagwo Mubiri mekaga icio ni patterns na pattern icio ri wacikuire ringi kuma tene reke kurie ni cia affectaga psychological yes wagicigire handu citagakiehera ugicithondekete pattern ta zuveno ati riu ndingitharika tondu ariri ni wacikuire ugicihe uikaro thiini wa mutwe waku na itikurihaga nginya rent ukireka cikare hau koguo ri pattern ici ri nicio turenda mwanjagia gucihumburia mugiciitaga maritwa ukiugaga eno ndarutire ku ito ni urakimenya waiguirire wanaigua kindu waiguite tene no kamenya no woigire
no no gicoka kumwira niwe wakwiri uguo ndaririkanaga mukahumburia patterns wahumburia patterns ri ni ukwanjia kumenya atiriri na nguo ndiciragia uguo niki by the way nguanagia icio ciake ukanjia guthie ugiciandikaga ugagiciga handu mwarikia ku uncover patterns ri ukanjia gutwarwo gathabari riu ga kwimenya proper ukanjia kwimenya we tucoke haria ngukwirite wanjie kwimenya nie ndiu nyendaga atia njitagwo njikaga niki kiu kindakaragia niki kingenagia nyendaga guthiku do you kind of process on the same na therapy to guess they are similar the same hey man ni very uncomfortable todo ekira caution todo he uria oi na he uria ta imagine ru nirira miaka ndi nayo thate guthie na iguru he uria njui miaka yo yothe ndiri ndungi yes niwe rubauri nago ndiri ndungi njui tigo na jari nio kana njikaria thina ibuku twanjia kwimenya kuma kairitu gekanini gaciarirwo kena yes tondu ruthe muticokaga na kuria ni haria thi tucokaga na kuria kiambiriria riu ni ikoragwo ni undu wi guoya it's very ni uncomfortable reke njuge kaba ne wa ucoka ora sai na ne kaba mundu etuike uncomfortable we wiki gukira riria ugathie ningi wikore handu uraruta wira mwina andu angi kana we cukuru ugithoma mwina andu angi kana ni wahikana mwina mundu ungi na kana wina ciana na cira expect matarajio ma ciana ici ni ukoragwo we whole we mugima nduri gathina we nduriraga nduri stress nduri assignment haya gukona iri gubu anyway no igwa ne twahumburia pattern ne twanjia kwi discover ne twanjia kumenya turia tugacoka tukoima hau tukanjia kurehe meciria mega meherie maria mo replacement tukanjia riu kuga atiriri haria ndiroigaga ndiri muthakari riu gicicio kiria gira gicicio kiria full length ukoiga ndi muthaka uguo hana nigo no hote kiu njiragwo ndingihota na kiu ndiraga ndingihota ari ta imagine no hote tondu riri ndikiri na moko meri na ndina maguru meri niki kingi ngitigitie na meciria ndina mo na ni uraikara ukimaroraga kuguo kiu njugaga ndingihota ari riu ni ndamenya ati noho ugacoka riu ukoima hau wi mundu uyu ri agagiguteithia agagikuhe vifaa za kazi tools of trade tondu ni gathavari na gathavari gaka ni karenda ukorwo wikuwire kanyamu njitaga ngimenta tuiritu you need a toolbox yes toolbox ne toolbox ciari kuo na toolbox my late dad used to own one yes ne kwari toolbox yakuaga turu ciothe anga hindi yo ri matiahota kuhota ku afford guthie kwi mechanic and so yes ikagio ngari toolbox was coming in handy toolbox yo ri niyo riu ri aguteithagia mugagitura mugathondeka toolbox ri irakuwa mindset tools iria cire guteithagia hindi ria kwarituha wi wiki ukahota gukorwo ni ugwiteithia ta wiriko ungienda kuoya karati umithondeke na ringi nduri na kahiu ri no ucarie kindu kingi kingiteithia even a fork can work no irute wira riu icio ni ukagia na migariurire tondu haria turagariura mwiciririe we tugethi na mbere kwariria mundu gwitwo Njeri tari horo wa kindu gwitwo kugarura meciria maitu na no tugethi na mbere na kwariria nake which is very very important ni undu wa ugima waku wa mundu wa na thiini na kiria kiangenia ria kuheanaga example na thimu ati system iria ikoragwo ithiini wa thimu teno yakwa niyo ituaga shell ino thimu koguo nawe kiria gi thiini waku ndimwitaga mundu wa na thiini uyu tutonaga
ucio ni determinaga uyu wa nanja ahana atia na njira nene muno makiria ngumenyithie ciĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Midnight Gardens tarĩki 13 ni 13th of September ni Saturday kuria ni Kameme FM na Kameme TV ni magakũrehera mugithi munene muno kuria mwena wa Kibo niki gwa kuhihwo murio outdoor arena haria Midnight Gardens Kibo ni ũgokecemania na mũndũ gwĩtwo First Officer Jeff Njoroge mwenyewe mena mũndũ gwĩtwo DJ Caris 254 na we ũterigĩte gũkorwo kĩringithĩrio mugithi ndukae kũhĩtũkwo nĩ ndumu ĩno nene na mugithi ũyũ ni ũgakorwo gũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kana live kũhĩtũkĩra Kameme FM na Kameme TV ni Jumamothi kana this Saturday coming tariki 13 September Midnight Gardens haria mwena wa Kibo ucemanie na timu ya kigwa kuhihwo murio First Officer Jeff Njoroge na DJ Caris nigetha mahote gukorwo magikunegeria ndumo yo njega ndukanae gukorwo kihitũkwo ni mwago ucio mwega na ngũirie kiumia ni kiega kianjĩrĩria o uria turanjĩrĩria ni wega kwanjĩrĩria twanjĩrĩrie na mwĩcirĩrie mweru na ndakena mũndũ gwĩtwo Njeri raiga ati ino ni thabarĩ na rĩu tukinyĩte haria ni waneo toolbox nigetha ũngĩkora thĩna we ũroĩ ũyũ ngũcũvwo no ndũrĩ na kibaa kĩu rĩ ũkũhũthĩra kibaa kĩrĩkũ kĩngĩ nigetha ũkagĩa na mĩgariũrĩre yes rĩu tondũ hĩndĩ ĩrĩa ona mũndũ we wiki ona no agerie rĩ ĩtoto nginya ũgĩthi kwĩ mũndũ harĩ o mathĩna ũngĩtatuĩra wĩ wiki kibaa kĩa mbere kĩrĩa wagĩrĩire gũkorwo mũgĩtwarana na mũndũ ũyũ ũrakũgeria gacira gaka gathabarĩ rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo awareness kwĩmenya kiu ni kibaa kĩa mbere twekĩra toolbox na kibaa gĩkĩ rĩ ũngĩkĩhũthĩra ũngĩhota gũkĩhũthĩra kanyamũ getagwo kajano kwandĩka kabuku gaka rĩ nĩ ũrĩa andĩkaga tũmaũndũ tũrĩa wĩciragia na ũrĩa tũgũtũmaga wĩigue kajano gaka nĩ ũrĩ kaigaga na ũgagekĩra date nigetha to nĩ ũrĩ karibaga it's a personal book ka very private kau nĩ gaku ti ka mũndũ nĩ gaku na tũmathĩna twaku kwandĩka nigetha rĩrĩ ona rĩrĩa ũgakĩeherera kaũndũ gaka rĩ ũkaroraga thutha ũkarora kũrĩa umĩte ũkaina tũrwĩmbo tũrĩa njiguaga kĩrwo ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mũtheri yes ũkagĩa na awareness atĩ nĩ wamenya atĩrĩrĩ niĩ ma nĩ niĩ ndĩrehĩtagĩria hĩndĩ ĩyo yothe ona ti mũndũ nĩ niĩ ndĩrehingagĩra mĩaramano yakwa ona ti mũndũ ũgacoka ũgagĩa na kibaa kĩngĩ gĩtagwo reframing negative thinking ĩrĩa ũrarĩ nayo rĩ ũkamĩtua positive harĩa ngwĩrire ha gĩcicio kĩgima rĩ ũgacokaga horoci-inĩ ũkoiga ũguo hana anyũmbĩte hatarĩ mahĩtia kwanja hau hari framing no mũndũ endaga no gechocha easy on yourself to kaingĩ nĩ twĩhinyagĩrĩria mũno wĩkire ũguo nĩkĩ na tũtiheaga rĩrĩ ona compassion yes tutiheaga self compassion in fact mũthĩ ngwaragia ũhoro wa social media handle yakwa ngwaragia ũhoro wa self compassion gĩtagwo atĩa social media Kitng'ang'a on FB and LinkedIn rĩu rĩ ngwaragia ũhoro ũcio tondũ nĩ realize tutikoragwo tũkĩhe tutiiguagĩra njokete kwĩniha weheage kahagi nigetha ũkamenyaga atĩrĩrĩ ũguo ũmĩheanaga na kũrĩa mũndũ ũngĩ akaigua nĩ akenire rĩ atĩ ma nĩ wathikĩrĩria nĩ ndahota rĩu nĩwe rĩu haha nĩ wanjĩ reframe how do you talk to yourself wĩyaragĩria atĩa atĩ ũngĩarĩria mũndũ ũngĩ ũguo wĩyaragĩria ona no agũstand ndagĩka igĩrĩ we are very harsh to ourselves we are by that ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo njĩkĩtio ndirĩ nake ndirĩ saving anga ndũrĩ mũtumia anga ndirĩ mwana na ndũrona kĩrĩ ũrĩ nĩ ng'ano tondũ rĩu rĩ okorwo ndũkĩrĩ na itigũ gĩũka atĩ tondũ nĩ weka ũguo rĩ ũgwĩka atĩa na haha nĩ tugire atĩrĩ tũtirenda gũkorwo tũgĩkua mĩrimũ ĩrĩa ĩrakorwo kuo ya mental health na it is on the rise rĩu rĩ haha nĩ twarĩ frame nĩ twanjia kwĩraga ndĩ mũthaka ndĩ mwega nĩ ngũhota atĩ ona wona ũndũ ũcio nĩ mũnene na mana nĩ ũrona ndũngĩũhota rĩ ũkoiga nĩ ngũgeria na nĩ ngwĩka harĩa he hakwa harĩa he hakwa rĩ nĩ ngwĩka tondũ wĩra-inĩ wothe party mũndũ akoragwo na yake nĩgetha nake mũndũ ũcio ũngĩ eke hau hangĩ tũgacoka tũkoima hau ũkaheo kibaa kĩngĩ gĩtagwo visualization kanjia kũgĩa na cioneki ũkanjia kwĩrorera mũtũrĩre waku ũkorio kĩũria tarĩrĩ no keyũria mbeca citangĩrĩ thĩna rĩ
na maica maria ndiraikara matangiri hori ingienda maica mahana atia ni maica mariku mau angikorwo if money is not a problem where would you want to live? What would you be? What kind of life would you want to have? Besa ukajia gucora kindu gitagwo mental pictures. Na visualizing ino rameka ni hingaga ni hingaga ciraniro ciona uragia hari atina mothani amuria mothani ha nu ikarire muno asa hakano nu ikarite hakawi hakawi anakuja ni ndi ha ngwire ni okaga tondu atangigiukaga ri no nani no ko ndingikinyanire haha ndi ni okaga rimurage mothi kari character imagine na nginya haha wanjirie gwika mwigarurire ri ni ugukuria kanyamu getagwo patience wetereri inahitaji patience wetereri ri ni ukukuria nikio hena batoguo warikia gwika visualization no nguheana nyinyi ni kuri nyingi ni ugwika ni ukwanjia gwikaga kindu gitagwo affirmation. Oh yes, affirmation na positive self talk sirutaga muno. Affirmation sirutaga view na kwira undu mwega. I remember one time nie ndeyandikire a letter. I wrote myself a letter, just a thank you letter for something I had done. And the first sentence only yatumire jigwe tari mundu ungi ukunjiraga, you know, you did it very well. You did it. Ate ona ungigoka kunjira ni njikire wega ri ni already in my heart. Ni nie ndwikire the biggest cheerleader. Kugu hindi ureka affirmation ri uratuika muthaki wa muvira no gatuika cheerleader. Aria vuvuzela one ukoya vuvuzela ukamihuha tondu weterera ngoka kuhuha yaku ni ugweterera weterera ngoka gukwira by the way uguo roigaga niguo kuri ni gweterera because o mundu aragucia maica make na mwena wake. Kuguo ri hindi ureka self affirmation ri taririkana muvira ugithako ati hena muthaki no ni kwamba kurugama hanini ambe we vuvuzela eyugiririe ati tondu na korwo kiharo kiu gitire na mundu we ni aramenya uguo aguthona kwa muvira ndunaingira goal aheana the best that he had na eka kuringana na uhoti uria ima naguo na niki gigwikiria wiyende na irute wira self affirmation ikwaga kuruta wira niki tondu ni urameka uria kwagirire ni kuruta wira na wauma hau ri wajie ku practice kifaa kingi kia wira ri o practice kindu gitagwo gratitude. Hindi ya weka kaundu na nikagira utaneterera kwirwo standing ovation ri tamba wire onawe no cokerie Ngai ngatho ucio wa kuhotithia na wire no weka wega na ni ugageka even better the next time the same issue comes up. Kuguo ndurathie ukirugamaga urathie ukiongagirira na riu ninge nguhe kibaa kingi ni ukugia na kibaa kingi gia gu set goals ya future. Ni tondu ndugwitindo haria riu ni ukugia na kibaa kingi gia gu set guthondeka maimirira mega ma rucio rwega nigetha riri ati ona ungigagikinya hau tugire ha ni ukugia twana kana ni ugwika atia ri wa mbere ni ugakorwo we ni wemenyire we ni wetaukirwo na riu murathie karugendo ukimenyaga kuri ororete na kuri aumite maundu macio meri ugacoka he kibaa kingi nyendete muno gia gutuika mindfulness na ngigitwarithania na breathing techniques. Kuhihia na ti kuria gwa kupant ni ti asa ni tondu hindi yo ri angi uratuika mindful tondu ni wamenya he kaundu gatumaga umake ririkana ni kugarura turagarurira mwiciririe kaundu gaka gatumaga umake ri goka ri wagirire gwika atia ringi he mundu wonaga ukaigua nginya ni wathithina kana he kiundu iguaga haha he kiundu iguaga haha ukaigua na manama haha ndingi survive already ni wamenya kiundu you are mindful, you know what is happening. So for you to get out of it no thie na mbere hatari na unduri don't pant ati wambe kahora breathe in breathe out tamaita maigana ukahe hakiri oxygen njeru ikahota gwiciria kwibanga ona cio ikeita kamucemanio cigatuika riu ni ciatiga guoya ugacukithia adrenaline to ni guthiete
ukanjia riu cooperate ta mundu wi nomo tondu wina uhetwo indo ciothe uhetwo hinya uhetwo kiria giothe aheanaga wina kio riu wagia na iva icio ri ugacikuaga ga toolbox gaku ndukanage gatige ona ungienda practically kugia na kondo gaku kana ka bag wandike tools icio ugacigaga ha ni uriciroraga tondu ni gathabari ukamenyaga ndina tool ino ni ngumihuthira uyu ndina tool ino engi ni ngumihuthira uyu na of course resources cia andu ni cihurite guku no ugie na mundu mungiikara thi ona mwarie kaundu ka ndagika 5 toguo tukugaga ati atumia ni maragia muno atumia ri ni maragia nginya ugekora kiundu gikuiganaga kirima ri ni kiigana na ndanariho naki na ni ainuka sawa na rucio agokira mweru itondu ni ararikirie atumia they always he uri uthite gabere gaku yes he uri wanakorana na undu tocio he riu nake arona gikiundu kiu gikinene riu ararugotiri ni ndekire no just saying that bas oh okay nginya ona uri ukurera twana gakwira ugathi umenyete kuguo kihiga giki kiuma mbere yaku ri gikehera no ndui ni ungiaheo meciria meru no rege kuma utilize yeah na hindi ri ungiarega kuma utilize ri wewe cokio haria uma ndunekira ngia ya guthonga watindia hard break kugia na knowledge no yothe ni undu wa mbere kumihuthira we umihuthire na wa mihuthira ri tiga kumaka ati maundu maya makagirira ri acha urikanage hindi ciothe atiriri clarity comes with action guthererwo ni maundu gukaga riria wa na cieko guthererwo ni maundu gukaga na cieko clarity comes with action hindi ria wanjiriria gwika ikinya ria mbere ona mwana kiruta guthie ri atuikaga clear ni ari thie riria ari rugama na thia kiguaga giukiraga nginya finally athie tondu clarity comes with action no mwana ucio angirega gukira hau arege gukana tembea na ndari na wathe o wothe anekio no ngiona mundu angikorwo aikarite thibitari ihinda inene ni okiraga kuheo therapy yake ya guthie tondu no menya mundu ucio ni etwaraga no clarity ri ukanaki na gukinya ringi hau iyo dosi ni njiganu ya mweri wothe wa September tugira kwaraniria nawe ni ukwete social media hey mundu angienda gukuona one on one yes angikuona ku mundu angienda kunyona ndi on Facebook na LinkedIn na ndi taga Kate Ng'ang'a Kate ni ya C kana ni ya K CATE na Ng'ang'a na gacoka namba yakwa ya thimu ni 0721 278 650 okay yes na ni ugika consultation ni jika consultation no tuike one on one ni jika group mentorship na no tugithiete yes okay so far and you enjoyaga I enjoy ni hakwa tondu ni nyambaga kwihunjiria itanathi kuhunjia ri ni kwihunjiria I mean ni ngwamba kwiyariria ngamenya handu hahitana na tikuga atiriri njikaraga ndirio wiki atiri ni kimenyi gutire kimenyi umwe tuire you learn first of all there is a coach for a coach ona nyuno uri ona arimu no nginya ona ucio kuri ungiathiaga kuri we o toria ndagitari ndangihota kwihoria no kuri kundu athiaga riu ni gukoragwo wina mundu onawe uthiaga kuona hindi ya wona ni kwarituha mugathie gathabari nigetha onawe ukeruhirio ugi no keruhirio hinya ugakoragwo hindi ciothe ri no uhote gucenjia mindset yona yaku ni ngatho muno makiria urathimwa ni no tuigia na kanya kangi asante ndakena muno karibu sana yes sawa mweri wa Kameme TV riu ni ikereka ria mbere ni wakiigua he maundu maria ugubatara gukorwo ugithie namo nigetha uhote gukorwo kieruhiria meciria maku no nginya wimenye ukorwo very self aware na maundu mothe mundu gwitwo Kate atutariria kugia na gratitude kwira maundu mega na gukorwo ukimenya ati thabari no ndungihota guthie wika ugigwa ni warituhirwo ni maundu tondu he mangi mokaga makarituhana magatukiria ugi na ndikana gutire kimenyo tuire ugagetha mundu ta coach uka invest njuga ni investment nigetha iguteithie gukorwo githie na mbere tuko tugikinyukitie ni wikereka ringi ndagitari akiri guku in the building ndamona ni akirikitie gugikinya na ni mwana wangethe tuko tukinyithania nake netori horo wa mirimo ya unduire ndukae kunyengenya na mutambo twacokite kahinda gatikiri kuraihu.
Kameme TV. Hihi tokorwo uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urabatara o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia indo mwanya mwanya matukaine na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otuguo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Woza mokala kamwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia. Nani Wanjiku James aka Miss Kanyoni aka the Lioness kumada keda shahoine kinyaza 11 shahoine Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwabererio Monday, tugakurehere #Afro Monday edition. Namwa wakere, tukaigira thini wa kanitha wa Reremboka. Naguo wagatatu ni Wagwa Wednesday. Naguo muthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugashoka makinya mere na thutha